ni ceceni ya Inoro ni tabarira ya Kimuri o turia tugaga kaige ati haha niho twaragia sararuku haha niho turutaga muigwa na mahira na muigwa uria turaruta umuthi ni muigwa wa kanitha tukiurania atiriri kanitha ri na uria maundu maria mothe makoretwo magikari ni kanitha ni urakorwo ugitwarithia bururi uria kwagiriire na mugambo wa kanitha ni uraiguikana na kana kanitha ni urahota gukira ukaria me rumwe na twina jamba ya wira gukumuthi ni kuhanire ta gwathie gukuri turenda ri twamurika maundu muthia-ini ri no nginya Mikaya wa Imurari umira correct tota turaigua ni humbagirwo na hihi aria tuonaga ri ni akenda wa Kanani akone hindi wahingurira Inoro TV thiini wa tabarira ya Kimuri twina ndagitari Jeriki Barabara na haina kaundu karoria haha uhoro wigie kiugo ndagitari uhoro wigie apostle uhoro wigie archbishop maundu maya mothe ri mokaga atia ni muri mithingi ya githomo standard koguo twina Dr. Jeriki Barabara twina wakiri Ndegwa Njiru turirio ni kio nyuete rucini na twina Bishop Margaret Wanjiru na Reverend Ng'ang'a Kibi na nigwenda twambe turore maoni mandu ndu meroreire muno guku maundu marorite muno guku maundu marorite muno na twina mutandao wa Twitter andu marorete muno twina Siro wa Mam thegio muno ni uroga ati the church has failed the nation by failing to show leadership ati kanitha ni uthiete uguo kagwithia bururi ni undu wa kwa kuonania utongoria twina mundu gwitwo Kamara Ndamba arauga Kimuri ni kiega no Ndegwa Njiru ukwatuika uheo kahua kwina Joan ici Kigwa arauga ni aratuona ekuria Thika na kwina mundu haha uroria kiuria he mundu gwitwo Rosie wa George arauga kanitha ni njega but ahunjia amwe ni mathukitie ritwa ria ahunjia ni undu wa gukorwo mena greed na arauga ni akoroku ekuria Ngomu Crispus Wachira na arauga hakwa ingiuga kanitha ungetikira kuruta wira waguo bururi no uhone ucio ni mundu gwitwo Crispus na he mundu haha uranjira ati njurie Bishop wa Njiru ni makwenda kumenya no ari uhoro wa tithe 10% yaku marorio twaraga ku kana niwe woyaga kana ucoka ugatwara ku Mali Mwangi nake ni arauga Ndegwa ni oka muno no ona gikorwo ati ni arahutia maharia agiriire kanitha ito ni ngomu na turia tukugite Siro wa Mam ni arauga ati any church that is not seriously involved in fulfilling the Great Commission ati kanitha thiko ici ndironekana me haria uria maugire the Great Commission area Jesu alio kwa area ya mbere na niho ni gwenda turio hau tuigua atiriri uria andu marauga kuria nja undu wagirire undu wigie kanitha tuigue andu akanitha aingi ni matahirwo ni maundu na magitahwo ni siasa ni undu wa mbeca riu mekagwo angi mekagwo utagiriire ni getha tuke ni age kindu gitagwo ngumo ya ndakahitanie no ri ungida urenda gutuika munene ri akabidi kuingira mehini kana kwaria maheni ni ya tuke ni kwagirira no jukumu yake dai ko ya yuru ya gutithania cira uria wagirire cira wa kihoto wathinywa ibukuria thaburi ko betha oriwe gati ndukana tuire mundu tari muhiu mugire cira to Jehova ni aregete kana woi hakiri akumenya mundu tari muhiu mutwe mehia to Jehova na ni mehia ko kaitha ni wigite mehia-ini tondu arumira watho wagirire kaitha wikomenya mundu maguo na uma waguo gwikwa kana gwikuru igamenya Jesu ni mwathani hingo ciothe no tikihora kanitha tuga ni kanitha wothe ni kuri aria marugumite na musimamo kanitha ugaga ona kwa hiyo ndungigira mwana siasa thiini no ni kuria makometikirite uri kwaringana witikio wa mundu haria ura wambiriirie gwitikia kana tuire witikitio guo no ingi mathia magaruriire na nikio marathi magwite maundu-ini ma siasa na makagukorwo magikosoa thirikari kana maundu marekwo moru ni wana siasa mako matirakosoa ni mara support ni undu wa kwenda support yao ya mbeca makio mara maguciria thiini wa kanitha undu ringi ndona ni pastor ni ingirire u siasa-ini na riu ona tukarigona turi ithuĩ wenyewe ri tukura mwena uriku tondu wathie kanitha ugakora siasa ngani kuo ci nyingi muno oka mwena uyu ungi mohoro magakorwo mari bado kuri ona thina ucio riu no tuhoye aria mareka siasa meke wega mundu wi kanitha akoragwo me kanitha
na mundu wi siasa-ini akorwo siasa-ini muhunjie gĩtĩ-inĩ ona kũngĩkorwo mbeca ciothe ndangĩanĩrĩra tondũ wobia thĩinĩ wa ũhoro ũcio, koguo ndangĩtĩkĩra kwanĩrĩra na ndangĩrũgama na mũrũgamo wa Ngai, no arũgamire na ũhoro wa ũteti kwanza, na ona mbeca cingĩũra ndangĩaria. Koguo nĩ kuonania ona igũrũ rĩahota gũkahĩtũka ũguo na andũ angĩ mũno matikarĩona, ahunjie especially arĩa mareka ũũ. Nĩ mũigua macio nĩ mawoni, nacio nĩ ikari a Naivasha, nacio nĩ ikari a Naivasha, nacio nĩo mũhunjagĩria, na acio no maracoka kũmũrora na ndurumeni ĩngĩ, makamũrora na makona maũndũ marĩa mũreka, na no tũgũcoka ho tũthiĩ tũkĩũranagia ciũria ingĩ nditũ ndĩritũ gĩtũmi. Ona twakĩigua tarĩu hena kĩũria kĩmwe gĩkũrĩtio atĩrĩrĩ, tũgĩthoma Bishop nĩ twakenaga mũno rĩrĩa ũrahunjia Bishop Mũirũ othe gũkoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwatungataga the king nĩ Jesu Kristo, mwokire atĩa ningĩ mũkĩona ũthamaki ũcio wa Ngai ti mũiganu mũthiĩ mũgatongorie thĩinĩ wa ciama cia ũteti, na hihi inyuĩ nĩ inyuĩ mũgĩkoretwo mũgĩka mentorship. Hena kiugo kĩgwetirwo nĩ Dr. Barabara atĩ inyuĩ hihi nĩ mũngĩathire na mbere na gwĩka mentorship, tigo twakĩona hihi andũ gũkũ makĩendia mbegũ. Bishop, hena ũndũ ũmwe wahĩtie hau wauga rĩrĩa ndahunjagia kana rĩrĩa twahunjagia, ũngĩuga o ũguo hunjagia tondũ na mũthĩ nĩ hunjirie kuma thinacara kinya tondũ rĩrĩ niĩ nĩ wĩtĩkio wakwa ngĩthoma ũgĩcira rĩu ndihunjagia, na nĩkĩo ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu ndagĩthiĩ hingo nĩ twakũigua mũno wĩ ĩriko ndarĩ TV-inĩ, ndarĩ TV-inĩ no rĩu nĩ tũrakuona TV-inĩ mwena wote ti mũno. Reke nyambe explain hingo ĩyo rĩ ndarĩ na program yetagwo The Glory is Here, na ndere ya ti program ya tũhũ, nĩ program ndarĩhaga TV-inĩ. Raigua nowadays ona TV gũkũhe airtime ĩyo ona okorwo nĩ ũrarĩha, it is difficult, but anyway mwathani agĩtũrathima na kĩna TV citũ. But that notwithstanding, Bishop Margaret Wanjiru no ahunjagia ona ũmũthĩ nĩ hunjirie Tuesday, Wednesday, Thursday nĩ hunjagia Morning Glory kuma thinacara kinya thaa ĩmwe na nuthu enyua mũhunjia. Last Sunday no nĩ ndahunjirie, nĩ ndatiga mahunjio na ngũtũra hunjagia. That notwithstanding, Jehova rĩ nĩwe mũthamaki witũ, no Bibilia ĩtwĩrĩte tũrĩ athamaki a mũthamaki. He is the King of Kings. Who are these kings that make Jesus king? We are the kings. He's the king. He's the king overall. Over tuthamaki toto tonini twenotongoria. Zechariah chapter 6 etwerete kwena obici igĩrĩ, obici ya priest na obici ya muthamaki. Priest ne mutungatĩri etiguo onawe priest eni mutungatĩri, obici ya mutungatĩri in Kiswahili ofisi ya kuhani na ofisi ya mfalme, na Biblia yugĩte atĩrĩrĩ obici igĩrĩ nĩ igoka irute wĩra hamwe na hatigũkorwo hena confusion na ciĩrĩ nĩ igakorwo na thayũ. In fact, one of the translations says they will have harmony or they will have peace. Near that is a scripture, Zechariah chapter 6 ndaheirwo nĩ mwathani 2007 ndaingĩrire siasa-inĩ. That notwithstanding, we wakiridi ndari na ũtukire heo kahũa, mũndũ ndaheo kahũa nĩgetha nyamũ ĩno ĩnyihanyihe rĩu mwathani anjarĩria Zechariah chapter 6 rĩ nĩ nĩateithagia ku understand I'm on the right track. No nginya ũkorwo kwĩna pioneer wa kũhingũra njĩra, no nginya ũkorwo kwĩna Daudi ũrĩũkĩra Goliathi, ndũgũtũra haha ũtũticaga haha na nĩguo ninire andũ aitũ. No nginya tũkeheria ũtongoria mũũru tũgoka tũkĩingĩragia ũtongoria wĩna mwathani. Harĩ ũndũ Reverend augire haha atĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ona arĩa mangĩaria rĩ matirekagwo marie, either magakunĩkĩrwo kana makagirio, kana waria mũno ũgakunywo hanini ũkaũndũ kĩaririe mũno nawe nĩkĩ kotangĩamba ũgĩkire ndũgĩtũhũrire. You understand? But rĩu ithuĩ rĩ ithuĩ twĩ under the law, twĩna watho wa bũrũri, twĩna mawatho marĩa matũigĩte. Constitution yakwa ya kanitha ndandĩka rĩ njoka ngathi ngatwara kĩ o wa constitution itũ ya Kenya. He mũndũ ũririe atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndwaraga kũ. Niĩ mũcara wakwa njoyaga gĩcunjĩ gĩa 10 ngarĩ hau itũ kanitha-inĩ, tugacoka ithuĩ tũrekeire hau ithuĩ twĩ kanitha. We as Jesus is Alive Ministries ĩraĩtagwo GIAM, ithuĩ twĩ GIAM tũkoya gĩcunjĩ gĩa 10 tũkarĩha makanitha mangĩ. We pay our tithes as a church. Kũrĩ kanitha. Oh yes,
o cianyu different ministries Kana- ticito gi- gi- ingĩ ticito rĩu twaruta gwitũ twahe kanitha ingĩ twathondeka kanitha ingĩ niĩ ngwĩraga today ũngĩthiĩ Naikuru nĩ ũgũkora kanitha ciĩna roof na nĩ ndekĩrire nĩ yakwa Jehova Roho akauga Wanjiru no nginya rathimo ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora makanitha ciĩna ndirisha gũtirĩ handũ Kenya ĩno ũtagakora maki yakwa ya kanitha ndekire kana ndakire ndathire ngĩgũra indo Itarĩ kũhunjia, jam. itarĩ jam ta ithitũ ndĩcokaga jam no niĩ ndĩ mũndũ individual na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ tũkarehe hamwe tũkaingĩria jam kuma jam tũkoya 10% tũkarathima other ministries makanitha mangĩ Thank you. kana rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mũhunjia ũgakora mũhunjia nĩ arwarire nĩ agire ndawa kana nĩ agire maũndũ ma gũthondekwo kana kũrĩ ũngĩ ũrathire retire athi retire ndarĩ na nyũmba ndarĩ ũndũ ahuana ndatariĩ no nginya tũmũtungate tondũ ahunjia aya no ũcio ũrathi retire no matũrathimaga you understand so taithi itũ SGM no nginya tũkarĩha ndirĩ ndĩrarĩkia amba ũrũgame mwatira mũgĩtũhũra mũthuri areherwo kahũa nĩ tondũ wa mathaa nĩ makoragwo marĩ thĩna nyongerere kĩmwe nĩgetha ndĩkie ndenda kuga atĩrĩrĩ kanitha wa Jesu Kristo nĩ ũrũgamĩte twari ũhoro wa the great commission mũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ tũtikaume thĩinĩ wa Kenya twari thĩinĩ wa Kenya rĩ there is something we call lawlessness kwaga gwathĩkĩra watho andũ matirathĩkĩra watho no ũngĩtuĩria mũno wĩingari na andũ no morie rĩ mũrarega gwathĩkĩra watho nĩkĩ mũraiya nĩkĩ mũraragana nĩkĩ kiugo kĩmwe nĩkĩo kĩratũma andũ macoke thĩ na mageka maũndũ marĩa moru thĩna ndĩrarĩkirie crusade Dandora ndekire crusade Dandora wiki ĩmwe no itaneka crusade ndaikarire kũu wiki igĩrĩ wiki ĩmwe ya crusade na wiki ĩmwe ya kũbanga wiki icio igĩrĩ ndethire anake arĩa oru arĩa oragani arĩa rĩu matindaga kũu makehe OCPD makĩmũrĩa mũtwe ndandĩkire anake wĩra hakuhĩ anake 600 ngĩmahe wĩra wiki igĩrĩ on daily basis arĩa maingĩra wĩra rũcinĩ makauma thaa 8 arĩa maingĩra thaa 8 makauga somewhere in between ũtukũ ũtanatuka mũno angĩ makaingĩra makauma rũcinĩ shift ithatũ na the same twekire ndagurĩti ngwĩre anake acio marutire wĩra uthi uria OCPD anjĩrire maitũ witũ kwa nĩguo mwĩkaga rĩ tũngĩrĩ arathime wiki icio igĩrĩ gũtirĩ kĩbeti kĩa mũtumia korwo nĩguo mwĩkaga ko nĩguo twĩkaga kĩbeti gũtirĩ kĩbeti kĩa mũtumia kĩairwo wiki icio igĩrĩ gũtirĩ mũndũ woragirwo wiki icio igĩrĩ gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na irio but do you understand nĩ wĩra ndamaheire do you understand nĩ kũmandĩka ndamandĩkire rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mbeca cia kwandĩka anake wĩra Nairobi ng'ima rĩ cikuma kũ nĩkĩo ndĩrenda gũtuĩka gavana thĩ ĩno thire Nairobi reke tũke kũrĩ we Reverend tũke kũrĩ Dr. Kibarabara thĩinĩ wakwa ndaigua ngĩkararia Bishop tondũ ndĩrona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na ndigĩkĩte theology koguo ingĩgwa njoherwo he Samuel na he Saul wĩra ndĩrona ta wĩ mũgayane kwĩ ũrĩa ũraitanĩrĩria maguta na ũrĩa ũraitĩrĩrio maguta nĩ kũringana kwĩna handũ agatha ũruonire Samueli aikarire mũno agĩthagania igongona na hau nĩho ũthamaki wake nĩ ũkuona ta maita maingĩ atungatĩri aitũ makinyaga handũ makorera wĩra ũrĩa meteirwo magathiĩ kũruta wĩra hihi ũkarigĩrĩria wĩ matũhũhũ Reverend Kitu nĩngwenda gũcokia kĩũria kĩu gĩaku bwana Nderitu na nĩ njĩo wakĩũria ti tondũ waku we mwene Bishop nĩ mũrata wakwa na ndingĩmũhũra na ndingĩmũkĩrĩra no kũringana na niĩ na ũgĩ mũno rĩu ndĩraria niĩ ndĩ niĩ wĩkibe ũngĩthoma thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 24 nĩ aragia ũhoro wa mũnabii wĩtagwo Gadi na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ gwakinyire handũ hĩndĩ ya bũrũri wagĩire na kũhũrwo mũno na andũ magĩkua mũno nĩ abataraga gũthiĩ gũciki kĩndũ gĩtagwo advice nĩ abataraga gũcaria ũteithio nĩkĩ gĩkĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na rĩu tondũ twakinya hau gwĩka atĩa nĩgetha andũ matige gũcoka gũthira he mũndũ wa Ngai wĩtagwo Gadi nĩwe wakorire mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩmwĩra ũru ũyũ wothe ũkĩte bũrũri ũngĩninwo na gĩtũmi kĩmwe tu ũthiĩ ũcarie handũ ũkũgũra mũgũnda wa mũthuri wĩtagwo Arauna ũcoke thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ wambararĩrie Ngai kĩgongona ũru ũkĩte bũrũri nĩ ũgũthira nyambe njuge atĩ na njĩra nguhĩ
Bishop nĩ ndaigua obici-inĩ na nĩ athomete thĩinĩ wa Zechariah chapter 6 but to me rĩu ndaigua tarĩ wabici-inĩ igĩrĩ korwo rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩrorio kũringana na ũngĩ mũnini ũrĩa ndĩ naguo wa kĩrĩkanĩro na ndĩkĩrĩ kuo tondũ nĩ ngĩhunjĩtie mĩaka 22 ndĩ mũtungatĩri no njuge obici ici cierĩ-rĩ nĩ cibatiĩ nĩ gũkorwo cigayũkanĩtio no ikorwo nĩ ikũrutithania wĩra na njĩra ĩno ti gũkorwo nĩ obici ĩmwe thĩinĩ wa igĩrĩ kana ti igĩrĩ thĩinĩ wa ĩmwe ĩno nĩ obici mwanya ya mũthamaki na hena obici ya mũndũ ũrĩa ũreheaga mũthamaki mataro tondũ kuma matukũ ma tene matwaranaga aigana erĩ kweri mũthamaki na mũnabii no rĩu thĩna ũrĩa ngorete ngĩona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ na nĩguo ũkoretwo ũrĩ kuo na mahinda-inĩ maya rĩ nĩ atĩ mũnabii kana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtara mũthamaki na noguo maandĩko marakiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs atĩ wehererie mũthamaki andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie ĩmĩkora na ũthamaki wake nĩ ũkwĩhanda. The thing is mũndũ ũyũ wa Ngai na nĩwe tũkwarĩtie kuma kĩambĩrĩria rĩ ndarekagwo kana ndaheagwo handũ nĩgetha oimĩre ũtheri-inĩ. Ta rĩu rĩ ndĩrenda gũcokeria Bishop kĩũria gĩake kahora tondũ ndaiga ndĩrenda kũataki Bishop. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Musa na Musa agĩciarwo kwa na thĩna warĩ mũnene mũno Bwana Njenga tondũ nĩ kũĩkaine kahĩĩ gaka nĩ gũgatuĩka ndaribara thĩinĩ wa Israeli na mũthamaki akĩruta watho akiuga twana tuothe twatũhĩtũragwo twa Hebrews na Musa nĩ ahonokire ona gwathanĩtwo ũguo no he ũndũ ũmwe Musa ekire rĩrĩa Musa akũrire na akĩmenya rĩ tondũ akũrire nyũmba-inĩ ya mũthamaki rĩ hĩndĩ ĩrĩa onire andũ ũrĩa matecagwo rĩ nĩ aiguire niĩ ndingĩkirĩrĩria nĩ ngumĩra na nĩ ngwĩka ũndũ wa gũteithia andũ a Ngai na koguo Musa oimĩrire ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire tondũ ũndũ wa mbere ambire akĩũraga Mũmisiri na akĩmũthika agĩcoka mũthenya ũngĩ agĩkora mbarĩ ya Isiraeli makĩũgitana agĩthikwo mateithũra agĩkorwo ũhoro nĩ ũmenyekire akĩrũa we nawe nĩ ũgũtuĩte mũnene witũ ũrenda gũtũũraga akiumĩra ngwenda kuuga atĩrĩ my bishop no akorwo rĩngĩ thĩinĩ wake kwĩna zeal kwĩna mũrigo na akona bũrũri ũyũ nĩ ũteire kĩndũ gĩtagwo direction na arĩa marerĩgĩrwo no mahote kũrũnga bũrũri-rĩ nĩ maikarire mũno. So the thing is Musa oimĩrire ihinda rĩtarĩ ikinyu na nĩkĩo gĩatũmire wone Musa nĩ mĩro bũrũri wa Misiri akĩũra na agĩthiĩ agĩikara mĩaka 20 kũrĩa werũ-inĩ arithagia bati mahinda ma Ngai hĩndĩ magĩrĩire makinya-rĩ akĩrwo go back rĩu coka o bũrũri wa Misiri ũthiĩ ũkangĩrĩre kĩ rĩu ngwenda kuuga atĩrĩrĩ tũtigwataki Bishop njuge no akorwo ngoro-inĩ yake-rĩ ũguo nĩguo rĩngĩ aiguithĩkĩte kana nĩguo aiguithĩkire nĩ mwĩte nĩarenda gũteithia bũrũri Bwana Njenga nĩarenda gũteithia bũrũri gĩcunjĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩrĩrwo nĩ agũkĩra nĩgetha ateithie-rĩ nĩ kwagire na rĩu-rĩ angĩkiumĩra na ngoro ĩyo-rĩ maybe Ngai no amũhe kĩndũ gĩtagwo the grace ta rĩu Mwathani Jesũ-rĩ nĩ oparĩtaga na the fivefold ministry ũrĩa ũndũ ũcio wĩ hinya mũno kuuna thĩinĩ wa andũ aingĩ the fivefold ministry rĩmwe agatuĩka mũrutani na nĩkĩo rĩu andũ makĩmwĩta rabii mũrutani aya angĩ nao nĩ ahetwo titles nyingĩ mũno no ũmwe tu ngwenda kuuga atĩ na njĩra nguhĩ na nĩ kũgera ndĩragera gacĩra njeherete njuge atĩrĩrĩ Bishop no kũthunina wake-rĩ ũhoro ũcio wĩkuo na njĩra nene mũno ũhoro wa kuuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ihinda rĩrĩa ndĩkuo-rĩ you see in the Bible in the book of Acts maandĩko mekuga atĩ and David served the Lord according to his will ihinda-inĩ rĩake-rĩ na generation-inĩ yake-rĩ nĩ atungatĩire Ngai kũringana na ũrĩa Ngai endaga agĩcoka akĩhurũka na maybe mwĩto ũrĩa wĩna Bishop Margaret Wanjirũ-rĩ nĩ ũcio wa kuuga nĩ ngwenda gũcabu Ngai na nĩ ngenda gũtiga bũrũri ũyũ wothe nĩ ndaũgarũra nĩ ndaũcenjia gĩcunjĩ mahinda-inĩ makwa na rũciaro-inĩ na rũrĩ kuo ndagĩtarĩ kibarabara ndaigua kanitha ũrĩa tũrenda ona ũrĩa ndamba kũigua rĩ mũndũ ũkahe ndagĩtarĩ no kũhunyĩrĩra hanini ndaigua mũndũ gwĩtwo Reverend Kĩbe-rĩ tarĩ we mũnabii ũrĩa ũgũtũmĩtwo kwĩ Bishop we amwĩre ambe atigane na ũgavana no tũgĩthiĩ ndanauga ndigane na ũgavana au ndũkamũigĩrĩre ndanauga ndigane na ũgavana na ndambe njokie atĩrĩrĩ Deborah-rĩ Judges chapter 5 yugĩte Deborah arorire akiona Israel nĩ thũkire nĩ haraganire na andũ nĩ mathĩnire na andũ maũndũ nĩ mathire ũru Deborah akiuga niĩ as a mother and don't forget she was a prophetess na ikaraga thĩ wa mũtĩ obici-inĩ yake as a prophetess no arorire akiona bũrũri nĩ ũthũkire akiuga niĩ
ndĩ nyina wa bũrũri ũyũ as a mother ndingĩikara harĩ rĩrĩa maũndũ mathũkire akiuga no nginya njũkĩre na honokie bũrũri ũyũ rekei Wanjiru ahonokie na reka Bishop we Bishop Bishop niguo hitu kurungerere na niguo tucokanirie nginya na ciũria citũ rĩ turonire thamu muthenya wa Friday na ikorwo atongoria a AIPCA ni muratuona no miena iyo irarwa mukeha kimuri matigire kurwa icio nĩ tũgũkũhe maratigire na maraiguithania nokorwo atĩ tukona ona kanitha ĩgĩkoimĩra nĩguo ĩhonie bũrũri rĩ yo nyene rĩ nĩagĩrĩire kũrũngana icio rĩ tarĩu toguo twoiga nĩgũkoretwo kwĩna rĩu ta mbara ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA ĩkuo tũtingĩhitha tondũ kũratuĩka kwĩna Archbishop erĩ thĩinĩ wa kanitha na ndaigua ta rĩu hena kĩoneki mwĩnakĩo atĩ kũgĩe na ndundu ya ũhoro wa Ngai no kĩũria kĩroka atĩrĩrĩ kĩrĩa ũiguire ndatindĩkĩra kũrĩ Reverend Ng'ang'a Kibe atĩ ona inyuĩ nĩ ta mũrenda kũhana njĩra igĩrĩ mũrĩ mwena wa ũnabii na no mũrenda harĩ ũthamaki nĩ atĩa mũgwĩka mũndũ ethuthurie na ikinya uge atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndaiguithĩka njĩra yakwa nĩ ĩno kana kũringana na ũrĩa ndaiguithĩka njĩra yakwa nĩ ĩno hau mbere ndagũcokia thutha hanini he hĩndĩ kwaragia atĩrĩ gũkũ nĩ anene a siasa hapana changanya dini na kanisa na siasa ina siasa kiugo tondu kiari kuo muno uthamaki ucio ngite kugweta twitaga wawangu ucio uthamaki ni tondu niguo watukuruvukire reke njari cararuku ati ndugatukanie kanitha na siasa na hindi ĩyo nĩguo indo ciaganagwo ũyũ rĩu tũkĩona handũ haha rĩ ti hega tondu gutukania siasa tumatigire mathokie bũrũri maharaganie niĩ ndoimĩrire personally 1992 nĩ kahinda sana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kiu kĩnĩkĩo ndendaga kũmenya wathana no wathanaga biũ ona ũmũthĩ rĩ no wathanaga na ndoigĩte nĩ ngũthiĩ mbunge ĩyo niĩ no thutha-inĩ ndacokia history hanini ngĩcoka ngiuga rĩu ũrĩa ngwĩra kuga harĩ nĩ ũndũ ũcio na mangĩtio nĩ ndĩmũsapotĩte rĩmwe ira ndigũkĩgweta details ndamũsapotire rĩmwe mũno kwarĩ kũru mũno we ndathiĩ gwake Wobichi kũmũcaria ũyũ nĩkĩo ndamwĩra kwĩ maũndũ maingĩ mũno marutagwo behind the scene ngĩthiĩ gwake agĩturia maru ũyũ na ndiramũnyihia tondũ gũturia maru kũnyihĩra Ngai nĩ kũnyihĩria Ngai niĩ tinia tũrageria na ngĩmwĩra guoko ngĩmũhoera he maũndũ twaragia nake na tũkĩona Ngai mũrakuga atĩ he maũndũ maingĩ mararutwo wĩra no he kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga na nĩ thĩinĩ wa profession ciothe na mawĩra mothe mwĩto calling na nĩguo tuge wa ndagĩtarĩ hoka calling bwana wa ihũra na njenga hoka calling ĩyo niĩ nĩ njoka ikinya thutha mũndũ ũcio onanie kĩ ũrĩa mwathani mwĩto ũcio tondũ nĩ mwĩto rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ ona nĩ tũkwaria wega thĩinĩ wa Kenya atetia megũthurwo we want to see vision calling kĩoneki makorwo mena kĩoneki tondũ nĩkĩo kũharaganĩte andũ akaigua ũguo wĩici nini na gwĩtongia mũndũ we mwene matekũrora gũkũ no gatha Ngai atĩ mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta ndũngĩtara hau hakatheca ka mũndũ kuoya ndangĩoya no ngereire ũcio no njarie ni tondũ nĩ njũĩ hanini na nĩ njekete ũcio nĩwe mũthamaki ũrĩa njũĩ ũtarĩ kĩndũ kĩa mũndũ angĩrwo nĩoete no nĩ akuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ kũgĩe na way forward kuma ũmũthĩ haha imũrĩ haha atĩ ĩkĩmũrĩ-inĩ atĩ andũ othe macekwo niĩ no nyende tũgĩe na kĩama gĩgũceka andũ acio
na tura maratathi ma ndigiri na mbia no nĩ calling. What do you know what mundu kota kugania tugana na githungu distinguishing relevance from irrelevance. Yes. Tolo gutini matukanagia mau mothe na nikio guthukitwo urati haha tutigi angikuwa atongoria aingi aria ni aramatari na ability capacity uhoro wa kugania irio neteo ngano na thawani iri nikio kuna ringi ahujia ringi magiukira no ndoiga nie iona muhujio kilongo leta bishop moyo okire agathurwo no ti uria araigua na ti uria we educate no ni kioneki. Amen. Na haha urire he handu utanatuthereria tiriri 1992 no aiguaga onawe ta tongirugama reke ngwire niki gwathi urume wa ndai naguo wale wa kuruira kanitha ogacirwo hakorwo hena mundu Esta thiini wa Biblia Esta mutumia wari wa muthamaki tondu nduhinyiriirio muno kanitha wari handu ho reke ngwire kanitha kwanja wa kiroho ndiukuhitha twetagwo amaroho kurumu piyo kanitha ka mai maingi amaroho kya mathina kya wa mathina ni ni ndoigire ritwa riu rithire na kanitha wa Kenya ngiuga tukana ina rwimbo ruhindi wa mathina atietagwo ikwa mathina ritwa ria ketagwo wa mathina kiu ni kitigana kiena ngiuga ndo Ngai mahoerwo maikare wega na tukambiria kuna andu makuta wira tukambiria na nge na ndike politio he kindu confusing theology na ithuothe na hau niho ona horo rituhira ri we are not of the same theology. Yes. Ni kuri standard ya theology na nituguka ho morutani na nikyo wajuri IPCA. Let me tell you AIPCA ni juga ndini yole ti acio meho now ni aithie kuyu giothe two members tondu ine hindi ya oro wa mau Kenyatta kengo yo Ni andu a nyumba ndini yo ti acio bishop bicio no riongi no ne mekite gani trustee ne iteithuothe. can I tell you why you are a member ko Yes. na kibarabara na ndimena wa Pentecostal konde igai niguo tumaikie niguo magoka ri ndu wa kumahe mweke ati archbishop wa muico thiini wa IPCA etagwo Gaitho aya angi ni kureho marehagwo ni itonga one ati ni siasa makoiga rucio tukarugamia ng'ania atuike archbishop niguo tukoyaga mburi citu cia indi tukahenia munene ati nie ni ngoragwo na kanitha nie ni twari na Gaitho na Gaitho ni mundu wa bata muno ona Ngai amukuite ndimutite muno okire agituita tani akijeta akijira atiriri kanitha wa indi ni urumagwo muno nduheagwo handu ni undu wa uria twitagwo andu a mbara mau andu manyure mu ngimwira archbishop tonoria kiria kiagari ukwenda akijira gwenda kanitha umenyekane na mwathani Jesu. Amen. Konoka ni ndierire Amen. ni personally ngimwana ni ngugama nawe kinya muthia muthuri ucio tano kagukua aragarute kanitha ucio ukagarurwo no kagenda ndaigi muno wina ndaigi muno kwaja be ujithi na wina andu athomu Ni muno. na wina na itonga na aratire riri akenda guthondeka thukuru university na nie ndi umwe wa aria mari hau twinake na tugithie Kasarani hindi ingi mai na githomo kinene muno ndaririe handu ha academicians thiini wa kihunjio bisobu ni undu wa gaitari matige haro na moke haha kimuri
naboko twite niguo tutigetie ndagika mirongo iri na nitukwenda tugeikara nao haha gitumi no atwira wega ati mwanjiriria wa ohoro cio wothe ri ni moikarire na gikuyira thiri na gikuhe ngoro yake uria angienda kanitha ucio hani tukimeta haha ni tugugwita uikare ndi wagiona na no turi oho ri tuke kwi mundu gwitwo bwana okirire bwana okirire na akirire muno gweterere kamwe ke akoni getha mpoto gika atiriri ugena right of reply nikahoa gaikoroke muhoranga yona bwana okiri na ni tukianjiriria ni tugire ni ugire umuthi ni tukumurika nginya ngoro na turenda tumurike riu maundu megie githomo ati ni turona o mundu okira ahoya na ni tuhoyaga ithuothe atire mundu tathiaga akaingira into your own closet haria wihithaga na mwathani waku ukahoya na Ngai agoka no o mundu wahoya na kaundu gekika okiraga akauga riu ni ndatuika pastor kana kamuka ni njui aigano na mamukite kuma gwaku ni ndege muno manamu makamuka marathi mamwe na mundu akamuka na agathie no ndaretererwo na kwamba kurathimwo agathie na kirathimo geide githomo gikiri na uhinguri o muingi tuonete wa makanitha ati o ugithie buti 10 he kanitha we wita wakirire na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩhingũra makanitha maya rĩ nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka kũnyihanyihia atĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu ũtarĩ na maratathi macio makuga atĩrĩrĩ atĩ wa mbere ndĩmwĩte na wa kerĩ nĩ thiĩte ngaikara thĩ ngathomera ũhoro ũyũ ona maikoreke nyongerere ũngĩtonya thĩinĩ wa Google ũrore thĩinĩ wa Kenya maũndũ marĩa biacara iria ũngĩũka umĩte na nja ũhingũre ni church ona kanitha eho gwĩciria top in fact ũngĩingĩra Google ĩkwĩraga ũngĩenda gũtonga narua mũno hingũra kanitha hingũra kĩũngano no rĩu atĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ ona gĩthomo atĩ no thĩinĩ wa rĩu nĩguo tũtikahũrwo nĩ atungatĩri thĩinĩ wa arĩa mareita thĩinĩ wa makanitha nĩ gũtigana na mũndũ ũmũthĩ ũcio ũkore nĩ aratuĩkire bishop nĩ aratuĩkire daktari yaratuĩkire o ũrĩa angĩtuĩka tũronire ũmwe ũrarũgama handũ tũrerirwo ngatigĩire tu no nĩ hĩndĩ arambĩrĩria semester university na ona university nĩ ramũregire ona university nĩ ĩraregire kwanja ona yagĩrire gũthitwo ĩrĩ public university ndĩbatiĩ gũtĩkĩria mũndũ tahĩtũkĩire ikĩro iria ciothe rĩu rĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩko kĩrĩa onakĩo thĩinĩ wa kanitha bishop na Dr. Kibarabara na bishop wa Wanjiru magĩrĩire kweheria ĩrĩa ĩroria mũgogota thĩinĩ wa kĩũngano nĩ wega mũno na nĩ kwenda nyambe theria njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ĩrĩa twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna andũ amwe ega na oru no ndiũĩ kana acio ega me thĩinĩ wa kĩũngano gitũ thĩinĩ wa ũmũthĩ ndingĩbota kwaria kana nĩ arĩa megũkũnio no rĩu nĩ ũraria wega rĩu ũraingĩra raini rĩu nĩ ũra separate nyambĩrĩrie na church and politics njoke njuke thĩinĩ wa kĩndũ gĩa gĩtagwo gĩthomo na marĩa tũrorete gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone pastors na bishops nĩ marathiĩ thĩinĩ wa politics ti ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo calling kana mwĩto na ti ũndũ wa kwenda gũtungatĩra andũ tondũ no abote gũtungatĩra andũ acio gũtungatĩra thĩinĩ wa politics kanitha-inĩ on the pulpit no abote kũmaserve tondũ the church is an engine of social transformation ati kanitha nĩyo injini ĩrĩa ĩbotaga gũtũma bũrũri society icenjie message towards the good no rĩrĩa wakorwo watukania kanitha na watukania na siasa nĩ wamba nĩta gũtukania maĩ na maguta indo igĩrĩ itangĩbota kũnyitanĩra kũngĩenda kuga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone andũ mena appetite ya gũthiĩ thĩinĩ wa parliament ti ũndũ wa gũtungata nĩ ũndũ wa gũtungatĩra nda ciao na nda cia arĩa metanĩtio nao ndego nĩ ũndũ wa kĩ ndego nĩ ũndũ ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ kũingĩra thĩinĩ wa public service mekagĩra thĩinĩ wa public service as a mean of creating wealth kana njĩra ĩmwe ũrĩa mũndũ angĩingĩra thĩinĩ wa public service athii agetongie we mwene atĩ mũndũ no aume private sector aume private sector thĩinĩ wa public service athii tondũ kwĩna ũraithi wa kũrikuia mbeca cia gũtonga na nĩkĩo ũrona andũ nĩ marauma kanitha-inĩ makaingĩra thĩinĩ wa parliament rĩu waingĩra thĩinĩ wa siasa
ndwina opportunity ya go check the morality of the society tondu kanitha nikio gicicio kiria andu meroraga nakio ukienda gucuthia morality kana mitugo ya bururi uria kinyite koguo ungima thiini wa kanitha weingire thiini wa kuria kwina giko turende kwiria atiriri ukubata kwi immunize kana ukubata kwirigiriria ate kuma gwi giko kiu umuthi uyu ndore mare thiini wa parliament kana andore marenda kuingira thiini wa parliament kana ni thiini wa governor ona Bishop Margaret Wanjiru aria oguku muri muthenya uria arugamite umuthi na twira nginya Bishop Kibarabara na Reverend Kibe agatiro burwa uria urekeka kuria Laikipia nurugamite umuthi murikana ni marugamite makario burwa mbeca iria ciratuika ni ciyete thiini wa bururi wa Kenya. None of them has spoken. No, every Sunday andu acio me thiini wa kanitha wao njoke njuge atiri thiini wa education githomo uhoro wa theology tariu niguo utuike wakiri ni guthoma ndathomire and I have undergone the full process. Umuthi gitumi kiria urona mundu ni araramuka akarota akauga ni arota etwa bishop anaitwa doctor onge akatukania potassium permanganate igatuika red agatuika bishop na agatuika doctor ate batonya na kuria ate ngurumo ya Nairobi makandika ka email akareherwo maratathi ma ndagitari ni undu wa riri andu aya matiendete regulations kanitha itiendete bandu bururi uroka gutuika ati ni kumaregulate. Attorney General 2015 kan 2014 ndiraririkana wega 15 aragerie guka na regulations cia kuregulate nigetha kanitha utikage mikora ria iko thiini wa kanitha muthenya wa muthi andu aya mararega marigiririe kuthi State House kuga wona president wona wabituki watho utuike watho umenya andu aitu matiga wikiria kura. Can you see the threatening ndagitari Kibarabara ria kuruga oire yari na riri oire yari na Mikaya Waimura na murongo mutia makaji ko blackmail the president. Nobody is telling the president the truth that the church requires to be regulated. Instead marera the president yatiriri if you pass this law nobody will vote for you makamo blackmail kongeta kugatiriri kanitha ubana ogubana ni undu ni maregete regulations one magire kwe regulate thiini wao o ene ni maremete ni kwe regulate thiini wao tondu matibotete nginya we mwene kuthuthuria ngoro yake tondu nginya wambe withuthuria ngoro yaku no nginya wambe withuthuria ngoro yaku we mwene ukithi kuthuthuria ya mundu uria ongi na ni gukirikana ukiaugire atiriri wambe wirute kibuti kiria ki thiini wa ritho riaku mbere uthite kuruta kibuti kiria ki ritho ria mundu uria ungi umuthi uyu kanitha ni gukuora akua na ni guthira urathira tondu ni kwagite mundu ubata kurugama how many of them has undergone theological training? Most of us have. You can ungepata go put question nini muno umuria atiriri theology kana doctrines na dogmas ya kanitha wake ni iriku umuthi constitutions dangi pataka liborwa dogma rebo bururi wake kana doctrine irero gamirite bururi wake bururi kanitha wake ni wariri ni wandara manene kinanda kinene na nduma muruga ruga ndo aingi pio wathina niki ure kinanda kinene mala maito ri ndenda tiriri tuke ndenda twajiririe gutiriha na tugitiriha ri haha ni tumurikite maundu maingi muno na maria tumurikite wa mbere ni tumurikite ati kanitha ni twamurika ati kanitha wa mbere ni uremetwo ni kurehe andu hamwe tukona nginya uria marigitari nginya maundu ma marigitari kanitha ni uremetwo ni kumaikaria thi umaririe meta ciana ciao tondu andu aria turona makioya mathigi marigitari maria turona makioya mathigi ni andu anyinyi muno ni ciana cianyu tukarigwo atiriri hacio ni muremetwo ni gukorwo mumaikaritie thi wakeri kionereria kiega kanitha wagirwo ni gukorwo wi kionereria kiega kia bururi ati gwatuika ati ona riria muraigua na ni kiega muno ndagitari Bishop Kibarabara ugatiriri ati nginya mabuku-ini maria twathomaga nginya thara ito ni ndigikorire ICK kibisiko nginya thara uria twathomaga ri ni haria turahoera nginya ki queen no arahoerwo niki tondu kanitha ucio wa ICK ri niguo woyagwo wita kimuri gya kuonereria o niguo bururi wagirwo ni guikara ucio naguo tugitiriha noguo ndenda tukorwo tukiaririria tondu ndagika citu drona tutigitie ndagika 10 gitirihe njoke thikiria riangi njugi atiriri
uhoro wa githomo nĩ ithuĩ mũno tũgathĩrĩirie mũno andũ niĩ ndokĩrire 1969 nĩguo ndambirie ũhoro wa kĩho njũmbĩte kwa Anglican na ndoka ndaunjia mũno mwaka wa 70 njĩyuria makanitha ma Anglican I have that gift evangelism makiregwo andũ makiregwo rĩu ndambirie caci nĩ andũ maregwo na nĩ tũkĩrwo andũ othe moiga haleluya rĩ makĩhingagĩrwo ciathĩ ona kũhingwo tũkĩinga tũithuothe andũ makija tũgwĩka atĩa niĩ ngĩmera ndio ũndũ ngwĩka wera kuga atĩrĩrĩ short ũgĩtiriha gĩthomo nĩ tũgathĩirie mũno kĩu gĩtirĩ na dispute no ndũkoige gũtirĩ andũ athomu aca nĩ ngũkwĩra haha mawatho ũroiga ha mawatho umenye Anthony kana mũndũ ũngĩ ndangĩhota gũtũikia kana tũtingĩikio na nĩguo kũhana ũmũthĩ even now kanitha ũikĩtio thĩinĩ wa irabu watho ũrĩa wathaga irabu golf clubs ũmũthĩ in Societies Act we are in Societies Act ũmũthĩ no nĩ ngũgathĩrĩria handũ ha mũtoĩ na hakiumĩrĩte mũnene witũ nĩ aroigire ũcio ũrorwo na nĩ aroigire nĩ ũndũ ũcio rĩ koguo mũtirĩ na thĩna aca ona gũtikwo na thĩna rĩu ona tũgathĩirie mũno nĩ aroigire ũhoro ũcio ũrorwo kũganio rĩrĩ kanitha na irabu nĩgetha ũgĩcokia we ya golf club yaku namba yaku ya icirĩ returns ũgacokia na auditing kanitha naguo ũrorwo wega thĩinĩ wa northern makanitha marĩa me North Europe thirikari imwe kũu Sweden na arĩa angĩ nĩgetha na mahote control rĩ mũndũ akontrol akĩrĩa utagĩra nĩ marutaga taithi gwĩ kanitha rĩu rĩ ũhoro wa calling gũkĩtika kwario na mweka calling nĩ nene mũno kĩrĩa tũhũraga nĩ andũ acio atĩ mũthenithia kwaya athigina akwĩga nĩwe bishop acio nĩ tũmona nĩ matũthigina kainithia kwaya kamwana kau na gagatũra kanitha na karũge niĩ gwakwa sasa acio mwaigĩtwo nĩ kanitha over 95 iria ciatũkĩte no gũtiĩrũgamaga na no kũiyũire my mother church ũrĩa njakĩte mũnene mũno gaciĩ ũyũrĩ andũ na ũmũthĩ no imĩtwo nĩ andũ nĩ kanitha 95 na gũtiũgamĩte na amwe ndanamarathima ona ndĩmoheire othe thiaga ngamera ũkaugĩtia kĩndũ na bisobu mwatha mũrata waku na mwathani wa pefa nĩ mũrata wakwa mũnene mũno na itokeria hatwo nĩ thĩinĩ wa National TV ona mũthuri ũyũ ũrona haha wĩtagwo Njenga maitũ nĩ ndahunjĩirie nĩma maitũ nĩ ũcio nĩ ndahunjĩirie tondũ ũhoro wa Ngai na ndĩmũtĩte mũno ũrĩa nyonaga mũkĩaria tondũ ndaigua mwĩna ũhoro wa Ngai mũno mwĩna wa igũrarĩ kaĩ nĩ itarĩ let me finish here yes ona ithuĩ tũkĩrĩte rĩu nĩ mũkwambĩra kũigua maũndũ macio marerwo Interfaith Council of Kenya ĩho platform tondũ gũkũ Kenya ĩrĩa ũtarĩ na platform ũkwaria atĩa ũkwarĩria ũ ũraria wĩyo inyuĩ media rĩ ndĩmũtwe ya kabarĩ mũtegagia mũno no mũkĩrĩ haha yeni ũmũthĩ platform rĩ ona gũtanginya mwena ũrĩa ũkũnye come from the bush kana briefcase pastor acio nĩ nĩ tũmahũrĩte mũno ndigũkũhitha na tũmahũrĩte ona rĩu thikũ ici rĩ tũmahũrĩte mũno tũrenda thirikari rĩ ĩtũconsultage on behalf of those evil atĩrĩrĩ nĩ tũgũka kwĩ wakiri reke twambe tũke kwĩ bisobu na bisobu kĩũria kĩrĩa ndenda kũria nĩ atĩrĩrĩ atĩ kũratuĩka nginya arĩa maratwandĩkĩra haha rĩ makauga rĩu mũtigĩte gũtuĩka athĩnjĩri Ngai magatuĩka ethĩnjĩri atĩ rĩu o mũndũ wokĩra anjia kanitha ngari ĩrĩa nene nĩ ambe agũrĩrwo nĩ kanitha
auma hau acoke akirwo Aha. arikia gwakirwo riu akaigua riu na ngari ĩno Acoka gũroga ndatwarithia. kuo. Ngari ĩno ndatwarithia riu ona ndikwenda ndingĩthiaga na kũrĩa na KQ nĩ ngwenda njeti maũndũ maya kũratuĩka atĩ inyuĩ na niĩ ndithomete theology ũguo mũno karĩa kanini thomete rĩ kauga atĩrĩrĩ atĩ athĩnjĩri Ngai rĩ rĩrĩa kwarehagwo mbũri na gũkarehwo cia gũgĩthĩnjĩra Ngai ciekĩragwo nyũngũ ciekĩrwo nyũngũ ndĩritũ rĩ wakoragwo na hũma ya mĩthece ĩno mũthĩnjĩri Ngai ndathiaga kũrora nyũngũ ĩyo nĩ gũikia ikagia karuta kagaĩra o kĩrĩa arĩruta mahũri mau nĩ mwekũrĩa aroruta ngingo ĩyo nĩwe kũrĩa no rĩu arĩa twĩ nao thikũ ici o nĩo mambaga kuga njehereria karĩa Eheria mũkua tũhũ. kwenda mũkua tũhũ njehereria maya nĩho ndĩrenda ũgĩtiri harĩ hatwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũratuĩka atĩ kanitha ici mwĩ nacio na nĩkĩo andũ marerwo macoke mainstream churches CK PCA na ici ingĩ mũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũtuĩkĩte ethĩnjĩri gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Number one nĩ tuge atĩrĩrĩ, yes kũrĩ ahunjia matarĩ na raini ya Ngai na kũrĩ ahunjia mũndũ eciragia tondũ mbeca nĩ cionekire rĩ no ekere gwĩka atĩa ekwenda nacio na kamũhunjia ta ũcio nĩ kuonania atĩ angĩkorwo nĩ ũreka ũrĩa ũkwenda na mbeca cia kanitha rĩ nĩ kuonania number one ndũrĩ na bodi ya kanitha, number two ndũrĩ na atongoria elders kana deacons mũrutaga wĩra nao, ndũrĩ na mapastors angĩ ũrutaga wĩra wĩ wika. No mũndũ wothe ũrũmĩtie kiugo kĩa Jehova na mũndũ wothe ũrenda ũtongoria mwega thĩinĩ wa kanitha wĩna bodi ya kanitha, wĩna deacons, wĩna deaconesses, wĩna atongoria angĩ, wĩna pastors angĩ, there is a pastoral board, ndũratongoria wĩ wika. Ũno ũndũ wa mbere. Haya, number two, there is a misconception. Andũ meciragia atĩ kanitha ĩ mbeca nyingĩ mũno, which is actually not true. Ningĩnjiria kũhunjia njenga ndahunjagia na kĩratũ kĩna marima kũra rungu, ngenjira kũhunjĩra hunjagia rũkũngũ-inĩ, ngenjira kũhunjia ndathĩnire ngĩthĩna kinya ngĩendia kinya ka video machine kinya ga TV nĩgetha ndĩhe mathirĩ ma kanitha. So ũgĩkũna mũhunjia akinyĩte handũ ekĩra kagoti ta gaka rĩ kana acanũra gacuĩrĩ rĩ aumĩte kũraihu na mwathani na mwathani amugeretie akamugeria one kana nĩ ũkũgwa kana nĩ ũkũrũgama. Na nĩkĩo bishop auga atĩrĩrĩ reke tũrore kana mũndũ nĩ wa gwĩtũma kana mũndũ nĩ mwĩte. Mũndũ mwĩte ona ũngĩrĩa thĩna atĩa ndatiganaga na kiugo kĩa Jehova, atũraga ahunjagia kiugo kĩa mwathani na arũmĩrĩire njĩra ĩrĩa mwathani amwĩtĩte. Niĩ ndĩ mwĩte na nĩngwenda kuga haha national television ndĩmwĩte maita merĩ ona makĩria ya merĩ, ndĩmwĩte maita matatũ maita mana, ndĩmwĩte thĩinĩ wa biacara, ndĩmũruti biacara. Me I work and I have big businesses na biacara ciakwa nĩ irĩhaga tithe. Biacara ciothe ceki every business ĩkandĩka ceki ĩkarehe hau altar-inĩ ya tithe. Gũtirĩ biacara ya kuona ĩmwe directors kana manager angĩia tithe ya mwathani ndingĩtĩkĩra. Number two, Asha, no. Don't forget, I am not GM. I am Bishop Margaret Wanjiru. I am not GM. The founder GM, of GM. yes, but GM is a separate entity. But cannot GM, separate from Margaret. no, GM is an entity on its own. And even to make it more logical, I am actually an employee. They have a mushara arage makireho. And for your information, they have a pay as you earn. And they have NSSF na NHIF. I pay all the statutory deductions. Nyadikito ne GM ona gutuka nindame foundire. I am not GM. GM is a separate legal entity. Negeda modo wito understand your language. Nekede kenya how reure ni demwete. Na deni wa mutrajiteto apart from biashara de na kanideo de na bereri haweri. Kanideo to bereri from zero, from nothing terine. Na today toleta kwa Glory Twin Towers. Tutige kinya hau korone besha tuyaga. Tutige kinya hau korone besha tukaya muhuko. Tukinyete hau because I have professional good management. Professional administration ito, it is streamlined. Ni aditaraga besha. Ona muhodi woka ni dimenyaga shokiri atia kuri aria mataraga kuri aria matwaraga bengi. Ndisa inaga sheki de wika. Kuri amasa inaga sheki. We have a whole managerial team. Nongo nigo kurugamia institution. Na nikoro na tukurite from sand hara teri ni haraga can work.
to where we are today. Haya, reke tuthie hau na mbere ndimweta siasa-ini, and I can tell you my calling is thriving and flourishing. No kwe mundu worire wega uga atiriri turiga kuhingura ciama citu niki tuthiaga tukaingira ciama-ini cia siasa cia aria makihingurire ciao na angĩ ti atheru muno. Reke ngwĩre thĩinĩ wa constitution ya Kenya ndũngĩhingũra kĩama ũmũthĩ uga gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Wakristiano. Aca, that is discrimination. Wahingũra kĩama kana kĩama kĩrĩa ũrĩ no nginya mũrute wĩra na andũ othe, ona andũ matarĩ a ndini yaku. Na nikio wonaga ni nguanaga na andu othe ni ndie mundu ndiga na thutha tondu riri andu aya ndukamacenjia utakumahunjiria andu aya tukamacenjia matekuona wega wa Ngai thini wa maisha maku mona wega wa Ngai niguo magacenjia na ni nguga gite kia gavana wa Nairobi ni ndirarugama na ni njui Jehova ni andathimeire ni turacoka ni getha hoe kura cia nyuci yothe no haha ri tugucoka hau tugucoka hau igire ithatu cia Nairobi cia Nairobi na cia kuwe mwenyewe na Nairobi era badira maingi Reverend Ngakibere he andu haria tuhutiri na andu ni marenda ukindire ati mundu agia na mwito thiini wa uthamaki wa Ngai ndagitukania na uthamaki wa ati no thiragia muria murania ka mugutungatira Ngai ka mugutungatira na utuhe ingerekano na ciana cia Israeli tugitiriha Reverend thank you muno bwana Deritu na panel na Mr. Jenga Jesu agiciarwo ri na nĩ gũcokana thutha hangi thĩinĩ wa in the book of Luke chapter 2 Luka igĩrĩ nĩ yarĩtie ũhoro ũcio kwa mwathani Jesu na tũngĩcokana harĩa thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ri mũnabii ũcio arathĩte nĩ gũgaciarwo mũthamaki agĩũka akiuga na nĩ kana ga kahĩ nayo government igakorwo igĩrĩirwo ciande-inĩ ciake na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Jesu aciaragwo mũthamaki hau tambe tũnyite tondũ thirikari yothe nĩ gekĩrwo kĩ ciande-inĩ ciake rĩu rĩ andũ aya metagwo Ayahudi maikarire metereire mũthamaki nĩ agaciarwo na confusion yokire rĩrĩ rĩrĩa Jesu aciarirwo rĩ okay nĩ gũkĩũĩkaine wega kũrĩa athamaki makiumaga na nĩ gũkĩũĩkaine wega mũthamaki akoragwo ahana no hĩndĩ ya gwacũthĩrĩirio thĩinĩ wa mwathani Jesu rĩ nĩkĩo gĩatũmire andũ manje kũdauti rĩ makĩaga kuona the qualities kaĩ mũthamaki angĩgĩciarĩrwo harĩa nja mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe mũthamaki tũkĩũĩ nĩ kũinĩrwo inagĩrwo nyĩmbo what happened mũthamaki tũĩ nĩ arehagĩrwo nginya kĩ mĩhothi and whatever tondũ by the way biblically tarũ tũngĩona tũgũthiĩ gũcera kwĩ our president Uhuru Muigai tutiebati nĩ gũthiĩ tũthiĩ tũkagĩre nĩ ithuĩ tũbati nĩ gũthiĩ tũgatege tũkamũtwarĩre na rĩu ũhoro ũcio tiguo ũgĩthiaga rĩu tondũ andũ aingĩ arĩa mathiĩ kwĩ mũthamaki mathiaga kũheana mathĩna mena meciria ma kũgĩra rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ wambire kũrehaga confusion kanini na gũkĩrigwo ũyũ kweri no mũthamaki gũkĩgĩa na ciũria no rĩrĩ Jesu nĩ endire kũiga ũhoro ũcio raini ndokĩte mũthamaki such ũguo andũ merĩgagĩrĩra Jesu okĩte mũthamaki mwena ũyũ ũngĩ King of Kings mũthamaki wa athamaki baba tugithire mũndũ gũtoma ikonjenga koguo ndokĩte nĩgetha aneo ga territory fulani atuĩke mũthamaki wako koguo ũhoro itũ ithuĩ tũrĩa tungatĩrire our calling ndebati nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo limitations ndebati nĩ gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo limits atĩ rĩu Pastor Margaret rĩu nĩ atuĩka mũthamaki thĩinĩ wa Nairobi actually calling othra Bishop Kibarbara kugaga rĩ calling nĩ wide nĩ njariĩ gũkĩra just territory tondũ mũthamaki wa bũrũri wa Kenya ũrĩa tuona kĩhinda rĩrĩ President Uhuru rĩ nĩ mũthamaki wa bũrũri wa Kenya but my calling niĩ rĩu niĩ njikarĩte haha ndĩ Reverend Ng'ang'a niĩ ũthamaki wakwa ndũrĩ within the borders ũthamaki wakwa niĩ nĩ mwarie ndiĩ kana nĩ mũraget my point ũthamaki wakwa niĩ limited mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya parish yaku nĩ thĩ yothe niĩ ndĩmwĩte thiĩ thĩ yothe tarĩu by the way no tũtarĩ tũrarĩkia thĩ ĩyo yothe rĩ he ũndũ mũtarĩ mũreka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ he ũndũ ndĩrakũrehe Michael Jenga ũtarĩ ũrathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ Jerusalemu mũtihe handũ Jerusalemu mũtarĩ mũreka atĩa mũraka rũgiri mũtirĩ mũraka rũthingo rwa Jerusalemu mũtirĩ mũrarora andũ Jerusalemu ndwari kuo mũtirĩ
botana ni Judea heci ngwenda kwaria bwana Nderi na njitikirio ngugaga atä tondå wa kä rä kä u ngå rä tä bwana Nderi tu ngwenda kuga ithuä rä we are the ambassadors ithuä nä ithuä tå rå gamagä ra å thamaki wa Ngai na twä above ona gå kä ra nginya athamaki a me gå kå thä so ndienda kå rikä ra må no njuge Bishop Kioneki gä ake rä araria å horo wa kä ndå gä tagwo gavana no ende kuoya gä tä kä a gavana Nairobi no rä u niä rä no ngode iguru na ndi mbere yo horo ucio wa ko ndi governor tari no atani daneru bwana kibarabara ni daneru tari ndina makene makiria igana rimwe are othe ndongora gitu gide kindu gitawo right mission ya so tari twa ikura kwa mwangi wa iria mande irathirire tugitinda ko tugithiruka na musabara muthenya mugima ngenda kuga atiriri no yo ti office yake no ona dikinyeti hau ate ngode tari ndo turathite kwa Murang'a ri twana makiria atungatiri ara ma to hostete kuria ga more than 300 atungatiri nigetha tuthi tugathiuruke kaunti yao tutige twamomora igongona iria ciothe ciana mbarario igiragia bururi wa Murang'a kuri na igiragia still miturire ya andu ihote gwikara na njira yagio ni gwikara ngenda kuga ati na njira nguhi Jesu ni endie kwenda kufafanua wega ati we ndokite muthamaki pase wao uguo mareciria we ni muthamaki wa athamaki koguo oni makomena na athamaki yao no we Jesu e iguru ri athamaki acio ngenda kuga ati na njira nguhi nigetha ndike tondu guturi hatiratiria kwina kindu gitao koni riu nie mwito wa njito naguo ri ni wetagwo mwito iri nie riu ndingihota kuiganira na gati ka wadi tuge MCA kana kia bunge kia MP ona kana kia governor ona kana kia president tondu geko uguo nie ri ni delimit muno surely ni delimit kundu kunene muno tondu ndagi tuko muthamaki wa rire wa gatura burani no riu nie uguo njikaraga bwana Michael Jengari ndathi America uhoro ria njaragia ri kuria ndathi ne nguthi kwaria na to kwaria ndirawaria ndina kindu gita authority so ngata kuona iyo ni office yake iyo ni that is my office kuguo no njuge atiriri ngithimie kurikia koro riu ni nie ndingenda kwi limit no horo wa uthamaki munini ndingenda kwi limit ingenda ukonde aba nigetha aya methe wakwa ri ni ngohota kumoya ngikunyita wega ri urauga atiriri korwo niwe ungirorio ri ati mundu wothe wetitwo muthinjiri Ngai ndagirwo ni kwanjia kurwira ite ici ingi tondu uthamaki uria ararwira ni munene ni mwarimu ni mwarie ni uthamaki munene muno no urathikiriria hau iri ndiraigua ndiraigua no gucokia ketuke riu kwi bwana wakirie tondu mathaa maitu ti mega bwana wakiri tugitiri hari no wathikiriria uhoro wothe na no igua haria tuthiite na nitugire ati o tukianjia ri ati kanitha na ukuria wa bururi nduronekana we wita wakirire na haria urarora iwauga wabatithio na tuwe wauge wandaugite nurenda kubatithio nikande kolire demo batithio without consensus consent ni consent not consent ukirora ungirobatithio ringi no ubatithio we no ndiciria muno ai o ni aregete mwathani we no ndiciria muno tondu wa riri nguthi kubatithio no o ni ahunjirio o ni ketuigue koguo no tondu hena andu maroiga atiriri ati riri rita ria mbere andu ni makenire mona president na munini wake deputy president maturia maru hindi gakuhiti menyihagiria Ngai matenyihagiria mundu umuthi kanitha wa umuthi it revolves around an individual an individual, pastor so and so, reverend so and so, bishop so and so, not the word of God. Niyo na niyo mo ngoragwo na very personal relationship na Ngai na ngoragwo na jaragi na Ngai directly. I have a very clear passionate ndugeragira kuri bro I live in Rio. Ndagikienda kugathiriri ndwenda gukora athukitio very personal. Kanitha wa muthi ni wagite moral authority ya kubeana the moral compass ya bururi na society itu na nikio rona kwina maundu maria marekika thiini wa bururi uyu muthi nikio rona kwina ikuo nyingi nikio rona kwina corruption nyingi tondu corruption yambagirio kuria kanithani njoke njuge atiriri kanitha wa muthi ni aria maratongori kanitha wa muthi cumbe ni wagite mucamo kabisa kabisa no macoke njira no nginya macoke magoromani ma njira namo ene mambe methuthurie mone atiriri wana jenge gutwiraga
kana ni kurithia mararithia mburi kana ni kure mararia mburi hari kabimbo wa Weru Mburu endete muno na God rest his soul in peace auga gatiriri inywe murithagia ng'ondu cia ithe witu ati mariaga iria noru thiini wacio makehumba nguo cia makehumba nguo ya wa nguo ciacio ugu ni ukanitha wa muthi ureka na nikio rona atiriri mundu onga dikiungano giake kidogo kidogo ugu agena kanyamu mubuko agena urugari wa mubuko aratengera thiini wa siasa tondu ni agota kugena kindu gia kumove the masses ndarathi ko ni ndu akindu gitagwa calling na reke Bishop Kibara